Thutha wa bũrũri tũrigainĩ wa Uganda kwanĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa Ebola, ikuũ iria ciandĩkithĩtio gũkinyĩria rĩu itinyihĩire 11. Mabũrũri marĩa marigainie na Uganda nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtamba makĩria mĩena ya mũhaka-inĩ. Magavana mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri matongoretio nĩ gavana wa Kakamega Fernandes Barasa nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria ikari kwĩmenyerera matikahutio nĩ mũrimũ ũyũ, kuona icigo icio nĩcio ikuhĩrĩirie mũhaka wa Uganda na Kenya. Sisi hapa Kakamega tuko majirani na Uganda. Tuko na ugonjwa wa Ebola, and I want to commit kama Kakamega County, we are putting in place measures to ensure that we prevent ugonjwa wa Ebola coming this side. Lazima tujichunge because ile ugonjwa wa Ebola ni ugonjwa hatari sana. Barasa ugĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnaingĩra kaunti-inĩ ĩno, kuona nĩ mũrimũ ũratherema na njĩra nene ona ũkoraga andũ. And I want to direct my CEC Health kuhakikisha kwamba ameweka mikakati ya kuzuia ugonjwa wa Ebola kufika hapa Kakamega, kwa sababu we want to have a healthy county with a healthy people. Ciĩgiĩ ũthii wa na mbere wa kaunti, Barasa nĩeranĩire kwamba kũrĩkĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩho mbere ya tabarĩra ingĩ ciambĩrĩirio. Najua kuna wale investors wengine, wale makreza ambao wanatumiwa with some of the political leaders kuanza kurudisha ile mipango yetu ya kufufua Mumias Sugar nyuma. Na mimi kama one of the key stakeholders, I want to put your notice, please, wacha watu wa Kakamega washughulike na mambo ya kufufua Mumias Sugar. Augĩte we nĩeharĩrĩirie kũrutithania wĩra na MCA a ward ciothe kaunti-inĩ ya Kakamega nĩguo matũra mothe makorwo na mweke wa gwĩtĩĩra ũkũria wa matũra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.